Rĩrĩa mũndũ arwara, famĩlĩ nyingĩ ciambagĩrĩria kwĩnyita rũthĩa nĩ ũndũ wa mbiru ya thibitarĩ kũingĩha, na ti rita rĩmwe ciiko cia andũ kũhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ maremetwo nĩ kwĩrĩhĩra mbiru cia naigwĩka, na kwoguo harambĩ cia mathibitarĩ nĩcio itũire. Maya rĩmwe mahanĩkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ndarĩ agata kandi ya marĩhi ma thibitarĩ NHIF, kwaga kũrĩhĩra kandi ĩyo kana ĩkamũrĩhĩra marĩhi manini ũkĩringithania na mbiru ya thibitarĩ. Mathĩna maya nĩmo thirikari ĩrenda kũnina, na mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 agakorwo arĩ mũbango-inĩ wa NHIF nĩguo akahota kwamũkĩra ũrigiti. Kũrĩ na ndereti ĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri ya kũhĩtũkia mũtaratara wa watho nĩguo mũkenya wothe akinya mĩaka 18 agakoragwo arĩ mũtaratara-inĩ wa NHIF. Na kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte nĩ mawoni ma mũingĩ gũtabanio, nakĩo kiumia kĩu kĩngĩ ambunge mahĩtũkie mũtaratara ũcio kana maũteanĩrie. Mũtaratara ũyũ ũrendekithia mwandĩkani wothe akarĩhagĩra mwandĩkwo marĩhi ma NHIF atekũmũrenga mũcara-inĩ, nake mwandĩkwo agathiĩ na mbere na kwĩrĩhagĩra, na marĩhi maya marĩkoragwo maiganaine mwena wa mwandĩkwo na mwandĩkani. Ona gũkĩrĩ ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo FKE nĩ yumĩrĩtie na kũregana na mũtaratara ũcio na kuga mwandĩkani kũrĩ na magoti maingĩ akoragwo akĩrĩha, na ũguo ndabatiĩ kũrĩhĩra mwandĩkwo marĩhi maya. The cost that it will impose on business. Employers are all asking, if we pay this additional contribution, then what do we get out of it? Does it mean we pull out of the insurance covers that we have for our staff? And will it really guarantee better health cover for employees? We think not, because the reality is that our healthcare infrastructure has really been overstretched by COVID-19 and no kũmũrĩhia ũrĩhie mũruti wa wĩra, ũrĩhie mwonjoria, macoke marehe insurance nĩ ta kũrĩha magoti maita matatũ. Na nĩguo tũrera thirikari maũndũ maya nĩ tũkwenda twarĩrĩrie, nĩ maũndũ mega no ũrĩa matarĩtio tiguo kwagĩrĩire. Wona mogarũrũku maya makinyanĩrio nake mũndũ wĩna insurance kĩũmbe arĩbataraga gũkorwo ahũthĩrĩte marĩhi mayo magathira nĩguo arĩhĩrwo nĩ NHIF. Senator wa Busia Amos Wako ũrĩa warwarĩte mũrimũ wa COVID-19 oigĩte nĩ akanyuĩrĩire gwakinya nĩ marĩhi ma thibitarĩ kũingĩha, na nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mũthenya wa ira araigwĩkire akĩhinyĩrĩria president thirikari ĩtĩkĩre kũrehe mũbango wa kũnyihia marĩhi ma ũrigiti nĩ ũrĩa Akenya aingĩ maragirĩka. And there were about six people in that ambulance, and one of them was holding a gas cylinder because I had immediately been put on oxygen support. And I was told, this is a touch and go case. If this thing comes out of your nose or whatever, within 5 minutes or so, you are dead. There are proposals before you, proposals that will ensure that every Kenyan is able to have access to health insurance, because health insurance is the basis of us being able to offer universal health care. Watho ũyũ ũtanyĩtwo gũkinyanĩria mũbango wa kũhũthia marĩhi ma ũrigiti nĩguo UHC. Mabũrũri marĩa makũrĩte na gĩkĩro kĩnene, o mũndũ akoragwo arĩ mũbango-inĩ ũrĩa ũmũteithagĩrĩria kwamũkĩra ũrigiti hĩndĩ yothe amatha ũtungata ũyũ. Wona mawoni ma mũingĩ matabanio ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, rĩu gĩbarũa gĩgũkorwo kĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa ambunge matanyĩtwo kwarĩrĩria ndereti ĩno, na wona yahĩtũka ĩtuĩke watho kũrĩa mũkenya wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 arĩkoragwo rungu rwa mũbango wa NHIF nĩguo ũmũhotithie kwamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.